Andũ angĩ 45 mena mũrimũ wa COVID-19 ithabu rĩrĩa rĩrakinyia namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ andũ 535 arĩa mahonete nĩ andũ 182 nao arĩa makuĩte ni 24. Ndio tumepata watu wale wengi zaidi ambao wamepata hii virusi kuliko siku nyingine yoyote tangu tulianza tarehe 12 mwezi wa Machi. No rurenda ruoria namba ĩno ĩkoretwo ĩkĩambatĩra kuma rĩrĩa thirikari yambĩrĩirie ũthimani wa kĩmumu kiumia kĩhĩtũku nĩruo rũracora mbica ya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtherema gũkũ bũrũri-inĩ na bata wa andũ gũkorwo magĩkua na ũritũ mĩtaratara ya kũng'ethanĩra naguo. Muthenya wa Jumaa kwandĩkithirio arwaru 15, Jumamothi arwaru 24, Kiumia 30, Jumatatũ 25 na rĩu wa kerĩ arwaru 45. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 gũkoretwo na arwaru 170. Where we are right now, you are either with Kenyans or you are against us. When you are against us is when you expose other Kenyans. You cannot be behaving totally normally and then looking at every other Kenyan trying so hard and expect that you are going to be applauded for your action. Thirikari rĩu yugĩte atĩ gũtherema kwa mũrimũ ũyũ kwagĩrĩire kũhingũra mũkenya o wothe maitho makĩria arĩa makoretwo makĩmĩtindĩka nĩguo ĩtĩkĩrie gũcokerera kwa mĩhang'o o ta mũtugo. Matũra marĩa mahutĩtio mũno nĩ Old Town, Eastleigh na Kawangware na gũkorwo atĩ aikari a matũra maya nĩ macokereirie mĩhang'o ya o mũthenya o ta mũtugo marerwo atĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati. Tuendelee kufanya kazi kutoka nyumbani. Wale watu ambao walikuwa hawatoki town, umeona siku hizi traffic jam imekuwa zaidi, imekuwa mingi, ni kusema watu wamerudi maofisi kama kawaida. Tukifanya hivi jameni, tutakuja kuumia. Ikĩhingũra mĩkawa ĩrĩa ĩhingĩtie mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ĩroiga atĩ ĩrarĩ na rĩciria rĩa gũteithĩrĩria andũ gũcokereria ũmatho-inĩ wao wa o mũthenya na gũthima ũhotekeku wa kahora kahora kũhingũra bũrũri wothe. No kuona ũrĩa mũbango ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo ũru, thirikari yugĩte atĩ kwĩricũkwo na kũhinga matũra mamwe nĩ maũndũ meratĩri-inĩ. People have been going to pubs or to Italy's. They order one sausage with 2 beers. They eat that one sausage. Anakula hiyo sausage moja na bia mbili. Anatoka hapo, anaingia hoteli ingine. Huko anakula bia mbili ingine na sausage ingine moja. Anaingia ingine, anauliza chungwa. Ati sasa ni dessert. Na ingine mbili. Now, my friends, kusema kweli sasa hiyo ni, what are you doing? Sasa hiyo ni kitu gani unafanya jameni? Thirikari ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthũrima werũ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Ataaramu a ũrigitani na mĩrimũ maratarana atĩ gwĩkĩrĩra na kwararamia mĩhang'o ya ũthimani noyo njĩra ĩrĩa ĩgũcora mbica theru ya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtheremete gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.